Family ya Agnes Wanjiru kuma itura ria Majengo Nanyuki kaunti ya Laikipia ikoretwo na ihoru kwa ihinda ria miaka 9 kuma mwaka wa 2012 thutha wa Wanjiru kũragwo na njĩra ĩtarĩ yamenyeka na family yake ndĩkoretwo ĩkĩmenya kũrĩa makwanjia mĩhang'o ya gũkinyĩra kĩhoto. Na mimi ndio tulikuwa tunakaa na huyo sister Wanjiru na shosho yake alimwosha akiwa na miaka 9. Kwa hivyo Stacy sasa ni mkubwa kuliko mama yake. Mama yake alipokufa, kuringana na riboti ĩrĩa icabithĩtio ngathĩti-inĩ ya Ngeretha ya Sunday Times, kũrĩ abithaa wa mbirarũ ũrauga marĩ na mwĩkũĩro ũrĩa woraganire ũrĩa onake warĩ mũmbirarũ. Kũrerĩkana mũmbirarũ ũcio na Wanjiru marĩ ikeno-inĩ ciao, no hakĩgĩa na ngarari na mũmbirarũ akĩũraga Wanjiru thutha ũrĩa kũrerĩkana ateire mwĩrĩ wake irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko na gũcoka kuonia aruna ake gĩko kĩrĩa ekĩte. Kutoka hiyo mambo ifanyike, serikali tu ilituambia itafanya uchunguzi na pale hata tujuagi kesi ilifika wapi mpaka wa leo. Kuna watu wanatuongeleza kwa hiyo mpaka kutoka wakati huu. Mwarĩ wa nyina na Agnes Wanjiru nĩwe Lucy Wanjiku nĩ atarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa family ĩyo makoretwo nakĩo, amu Wanjiru nĩ atigire gakenge karĩa family yake ĩkoretwo ĩkĩrera. Sema Mungu amefanya vizuri, tuonyesha mwangaza kama mambo kwa juu ya hii mambo, sababu haki itaweza kupatikana, na ikipatikana nitashukuru Mungu, niambie Mungu asante. Lakini mtu hawezi hata akilipwa hawezi lipika. Varuthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Jane Marriott augĩte thirikari ya Ngeretha nĩ kũnyitanĩra na maabithaa a ũthuthuria bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩoneka. Thirikari ya Ngeretha nĩ ĩkoretwo na ngirimiti na thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩhotithagia maabithaa a mbirarũ a Ngeretha gũtabanĩria gĩthomo kĩa ũmbirarũ mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Thutha wa mĩaka 9, family ya Agnes ĩrĩ na mwĩhoko atĩ thutha wa ũhoro ũyũ kumbũka, rĩu nĩ mekuona kĩhoto gĩa gĩkuũ kĩa mwana wao Agnes Wanjiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.